Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Nĩngwĩhoka o thakame na ũthingu wa Mwathani, ndingĩhoka rĩtwa rĩngĩ no rĩa Mũhonokia. Nĩndĩhandĩte wega ihiga-inĩ rĩa Jesũ, kũndũ kũngĩ kwĩ ũgwati, ngwĩhoka o thakame. Mahinda manene ndĩhokaga ngũga yake, rĩrĩa ngucagio nĩ ũũru, hoyaga Jesũ andeithie. Nĩndĩhandĩte wega ihiga-inĩ rĩa Jesũ, kũndũ kũngĩ kwĩ ũgwati, ngwĩhoka o thakame. Nĩndeithagio nĩ mwĩhĩtwa na kĩrĩkanĩro gĩake, nĩtheragio mehia mothe nĩ ũndũ wa thakame. Nĩndĩhandĩte wega ihiga-inĩ rĩa Jesũ, kũndũ kũngĩ kwĩ ũgwati, ngwĩhoka o thakame. Nĩndĩhandĩte wega ihiga-inĩ rĩa Jesũ, kũndũ kũngĩ kwĩ ũgwati, ngwĩhoka o thakame. Petero wa mbere 3 mũhari wa 9, rĩrĩa mwarumwo tigagai kwĩrumĩra, ona rĩrĩa mwekwo ũũru tigagai kwĩrĩhĩria. Kaba ona mwekwo maũndũ macio mothe mũrathimanage, tondũ kĩrathimo nĩkĩo Ngai amwĩrĩire rĩrĩa amwĩtire. Na kĩrathimo gĩkĩ nĩkĩo tũramwĩtĩra mũthenya wa Friday tarĩki 7 mweri wa 10 kũrĩa kanitha witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo. Ngai ndarĩ bario ya njũĩ, Ngai ndarĩ bario ya huho icio, Ngai akwendete mũno. Ũka tũgoce Mwathani. Nĩngũkũgoca ũrĩa ũndĩ na mĩhũmũ, nĩngũmenya wega tiga nĩwe. Hihi mũtũrĩre waku ũngĩtariĩ atĩa? Tũmwambararie Wagĩrĩire Mwathani, nĩwagĩrĩire, nĩwagĩrĩire Mwathani. Mahoya tũgatongorio nĩ Bishop John Githire na Reverend Rachel Wakuria. Andũ aya matwaragĩrĩrio nĩ thuti ciao cia ũmwĩrĩ, magakinya handũ makanyarara Ngai, magathiĩ magaka ngai ciao cia mĩhianano, cia thahabu, cia betha, cia gwacũhio, Bwana asifiwe sana, cia gũtwekio, no rĩrĩ tera ũcio mũriganĩtie makoragwo marĩ maheni matheri. Ũka wohorwo. Rĩrĩ ti ihinda rĩa kũinamĩrĩra Maki Bishop, rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũinamĩrĩra mũtheru wa theru, Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ũtuangĩrwo mĩnyororo o yothe ya ngoma ĩrĩa ĩkũrigicĩirie. Ndũkanareke gwakwa kwaga gĩkeno, ndakũnengera ngoro ĩno, ũmĩrore ũmĩhegia gĩkeno Ngai. Ndagũthaitha mũtũra muoyo, eheria mũcayo ngoro-inĩ ĩno, eheria kĩeha ngoro-inĩ ĩno, nĩgetha hote gũgũtungatĩra. Nĩ ndagũtĩĩa na nĩ ndakũgoca, nĩ tondũ wa ũtugi waku na wĩhokeku waku, nĩ tondũ wa tha ciaku na ũnene waku. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩambarare. Wĩyumĩrie ũtegwĩtigĩra o ta ũrĩa ibuku rĩa Ngai thĩinĩ wa Isaya 41 mũhari wa 10. Tigai gwĩtigĩra, ndĩ hamwe na inyuĩ. Tigai kũmaka, amu nĩ niĩ Ngai wanyu, nĩ ndĩmũũmagĩrĩria na ndĩmũteithagie, nĩ ndĩmũgitagĩra na ndĩmũhonokagie. Ririkana nĩ mũthenya wa Friday tarĩki 7 mweri wa 10 mwaka ũyũ wa 2022. Ũka na mũrata mwĩgwatĩre irathimo cia Mwathani mwĩ hamwe. Karibu sana. Tene a nyũmba ya Isiraeli nĩmaremeire Jehova makĩoya ngai ng'eni. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jerusalemu yoerwo na athĩnjĩri Ngai nĩmatahanĩirio hamwe na ithandũkũ rĩa maathani. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Matũrire Babuloni mĩaka 70, makĩrĩrĩra Jehova Ngai ũrĩa wamateithagia. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Danieli akĩrĩra mũno, maithori maingĩ ma, na ruo rwarĩ rũnene rwahanaga ta rwa gĩkuũ. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jehova nĩericũkirwo akĩra Danieli no nginya moime kũu magake Jerusalemu. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Ĩtĩkĩtie hinya wa matu-inĩ na hinya wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru nĩ ũgũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ. Tũtigaine gũkuhĩrĩria gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, ona tũtigaine gũkuhĩrĩria metha-inĩ yaku Mwathani. No rũcinĩ rũrũ tũiguĩrĩre tha tu nĩ tondũ wa tha ciaku. Ndeiga moko-inĩ maku Ngai ngĩhoya kũhithwo na kũrĩithio na kũmenyererwo nĩwe. Ndahoya gũtungatwo nĩwe Mwathani igũrũ rĩa maũndũ mothe. Ndahoya ũnjiguĩrĩre tha rũcinĩ rũrũ Ngai nĩ tondũ we nĩwe ũnjũĩ makĩria ma ũrĩa ndĩũĩ. Na we nĩwe Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũthurĩte na ũkanyamũra na ũkanjitĩrĩria maguta. Nĩwe ũnjaragĩra metha ĩno kĩroko twĩ hamwe na athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Nĩgetha twarie mũgambo waku Ngai. Niĩ ndirĩ indo ingĩhota kwĩĩkĩra ũtahotithĩtie. Ndirĩ ũndũ ingĩhota kuga Mwathani ũtandeithĩtie ũrĩa nguga na ũrĩa ngwaria. No ndahoya kũhithwo mũno nĩwe Ngai kĩgongona kĩa ma. Ndahoya ũtugi wa matu-inĩ ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndahoya tha ciaku Mwathani cinginyĩrĩre na ũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku. Na nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa ma kanitha waku ũikare ũrĩa ũrenda mahinda maya ma marigĩrĩrio. Nĩngũkania thĩ ĩno ũhoi wa mĩhianano. Nĩngũkania thĩ ĩno mawaganu. Ndĩmamenyithie gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we. Wahotithia Mwathani nĩngũkena na nĩngũkwĩra mũno, nĩngũkena mũno. Nĩngwĩnyihia mũno Ngai witũ kĩgongona kĩa matu-inĩ ũkĩhũthĩra tu o ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra. Njiguĩrĩra tha ũkĩhũthĩra no ririkane ndĩ mũndũ ũmbĩte na moko maku. No ririkane ndĩ mũndũ ũciarĩtwo gũkũ mũhuro wa riũa, agakũrĩra mawaganu-inĩ ona mehia-inĩ ona maũndũ-inĩ maritũ. Jehova ndũkae kũrora wonje wakwa kana ũhũthũ wakwa. We wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha, wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Nĩ ndakwambararia mũno na ndagũtĩĩa na ndagũkumia mũthĩnjĩri mwega. Nĩ ndagũtĩĩa mũno Ngai ngĩhoya gũtherio na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Nĩ ndahoya ũnyonekanĩre nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya ũnengerete mahoya-inĩ maya ma rũcinĩ. Ndacokia ngatho nĩ tondũ wa gũtwĩhokera ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ we ũikarĩte guoko-inĩ kũrĩa kwa Jehova Jire. Nĩ ndagũtĩĩa nĩ tondũ wa ũtungata ũyũ wa mahoya maya. Ndanengera na programu ĩno moko-inĩ maku Mwathani. Jehova mĩhithage no tũhe bĩba no tũhe gwĩtĩkĩrĩka rĩera-inĩ rĩrĩ. Ndaregana na mbara ciothe cia rĩera-inĩ. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ irathimo iria werekeirie kũrĩ ithuĩ nĩ tũciamũkĩrĩte. Hinya waku ũrĩa werekeirie kũrĩ ithuĩ nĩ tũwamũkĩrĩte. Twaregana na mbara ciothe cia rĩera-inĩ iria irehagwo nĩ mũcukani. Twetia mũraika mũrũi mbara nĩgetha atũrũĩrĩre na atũhotanĩre. Mahoya maitũ kũrĩa mohagĩrwo rĩera-inĩ na kũrĩa mahingagĩrwo, Jesu mũrũ wa Ngai tũteithie no tũhotanĩre. Tũrũĩrĩre rũcinĩ rũrũ nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Indo citũ cianohwo Mwathani wanaciohora, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Rathima moko maya maitũ, rathima meciria maitũ ona mĩĩrĩ ĩno itũ. Ĩtĩkĩra Ngai kĩgongona kĩa ma gũtũteithia nĩgetha tũhote kwanĩrĩra na kuga wĩ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Thĩ ĩno yothe ĩigue na ĩmenye atĩ nĩ ũragĩra kanitha na ndũraikara. Ngai wakwa Mwathani wakwa tũteithie kũhunjĩria andũ aya nĩgetha maigue mũgambo waku Ngai no tũhũthĩrie ũtungata ũyũ nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti. Tũhũthĩrie wĩra ũyũ nĩ tondũ wĩ hinya mũingĩ. Tũheage ũũgĩ na ũtaũku na ũmenyo na ũtaũku wa maũndũ. Na nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa ma tũkũgocithie na tũgũtĩithie. Twĩrirĩirie gũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Gũkũ thĩ nĩ tũramenya twĩkuo gwa kahinda kanini. No tũriuma thĩ ĩno no tũrĩkua tũthire. No tondũ kiugo gĩaku gĩtithiraga na gĩtikuaga, Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩkĩo twerirĩria mũno. Ũthingu na ũtheru tondũ itithiraga nĩ ciaku, tũteithie gũikara tũrĩ athingu. Ithuĩ ta andũ no tũgerie no tũremwo, no kiugo gĩaku nĩ gĩgũtũhotithia tondũ nĩ kĩũgĩ mbarĩ ciothe na nĩ kĩohoraga. Twĩ moko-inĩ maku we Ngai wa igũrũ, we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe, tũririkane, ũtũrĩithie na ũtũtungate. Jesu kĩgongona gĩtheru, ndenengera na moko-inĩ maku, ngĩkwĩra ũnjiguĩrĩre tha, na Ngai wakwa mwathani wakwa ũnyite guoko arĩ we, nĩgetha ndikae kwerekeria kĩrĩndĩ gĩkĩ kũrĩa gĩtagĩrĩire. Ndeithia kumĩria rũũru rũrũ mwathani, ndeithia kũnyitĩrĩra rũũru rũrũ. He roho wa ũmenyo na ũũgĩ, nyitĩrĩre athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, na nĩgetha othe ndigĩrĩre nĩ makinya ikenero kũrĩa Ngai kĩgongona kĩa ma mũndũ o wothe akoragwo akĩrirĩria. Wendi wakwa nĩ tũgatũrania nawe hamwe nao mĩaka ĩtarĩ mũthia. Wendi wakwa Ngai kĩgongona kĩa ma nĩ tũinamĩrĩre Ngai wĩ ũtũũraga muoyo, no tũtikanae kũinamĩrĩra mĩhianano. Ndeithia Ngai kĩgongona kĩa ma ndikana mislead kanitha waku, ndeithia ndikanae kũhĩtithia kamwe ga tũtũ. Hotithia Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩgetha wĩra waku ũrũgame gũkũ mũhuro wa riũa. We nĩwe ngũhunjia na nĩwe ngwaria ũhoro waku, na we nĩwe ũhotithagia na nĩwe ũmenyithagia ũrĩa ũrenda na ũrĩa ũtariĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Ngai nĩ ndagũthaitha ndũkae kũriganĩrwo nĩ niĩ, na ndũkae Ngai kĩgongona kĩa ma ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, ndũkae kũriganĩrwo nĩ niĩ. Na rĩrĩ mũthamaki, ndũkae kwaga kũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku na wendo wa kiugo gĩaku mũno makĩria, nĩgetha hote gũthomithia andũ aku, na nĩgetha hote kuongerera andũ aku ũũgĩ, na hote kũmatigithũkania na ũhoi wa mĩhianano, ona ũrĩa wĩhithĩte mũno, ona ũrĩa ũtarataũkĩka, ũkahe roho wa ũguũrio nĩgetha ngamataũrĩra na makamenya. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno. Wĩ Ngai hamwe na niĩ, ĩtĩkĩra kũndongoria rĩwe. Kĩrĩa gĩothe mbatarĩte moko-inĩ maya makwa, njĩkĩrĩra nĩ tondũ wĩ Ngai. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, maririkane no matoranĩrie. Arĩa tũrĩ nao marĩ mabũrũri-inĩ ma na nja maririkane, arĩa tũrĩ nao marĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya maririkane, mĩena yothe ĩna yumaga rũhuho. Tũkĩambĩrĩria ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ twĩ moko-inĩ maku, ndetiganĩria harĩ we mwathani, ĩtĩkĩra tu kũhũthagĩra ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra, ĩtĩkĩra tu kũhũthagĩra ta kĩndũ gĩaku mwathani. Jehova nĩgetha kanitha waku mahinda maya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũigue na ũmenye na ũtaũkwo nĩ wega na ũnene waku. Jehova ndeithia, Ngai kĩgongona kĩa mahũthĩra na ũndathime. Ndeiga moko-inĩ maku Ngai, ngĩkwĩra kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV kĩ moko-inĩ maku. Wega waku reke ũtũigane, kiugo gĩaku reke gĩtũigane. Gĩthima gĩkĩ nĩwe wenjete, arĩa marĩnyuagĩra gĩthima gĩkĩ mwathani, ona makĩhunaga, Jehova nĩ marĩciaraga, nĩ marĩtigaga kũhuna. Arĩa marĩnyuaga gĩthima gĩkĩ Ngai, ona matarĩ na maciara nĩ marĩgĩaga maciara, nĩ tondũ nĩ gĩthima gĩaku na nĩwe wenjete. Kiugo gĩaku nĩkĩo gĩ thĩinĩ wa gĩthima gĩkĩ, na gĩticenjagia ona kana gĩkagarũrũka. Kiugo kĩrĩa kĩrĩ ũgitĩri, kiugo kĩrĩa kĩrĩ ũhonio, kiugo kĩrĩa kĩrĩ na upako wa mĩthemba yothe, twĩ moko-inĩ maku Ngai. Nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩtheru, nĩ thengio we ũiyũrĩtwo nĩ tha, nĩ thengio we ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi. Mũthenya wa ũmũthĩ twaũiga moko-inĩ maku, tũgĩkwĩra Ngai kĩgongona kĩa ma, tũgitĩre no tũtigithũkanie na ũũru wa mũthenya wa ũmũthĩ, tũgitĩre no tũtigithũkanie na mĩrimũ ya mũthenya wa ũmũthĩ, tũgitĩre no tũtigithũkanie na mikosi na mathĩna ma mĩthemba yothe, maruo mothe twehererie, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti. Tũtongorie arĩ we nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ, tũgitĩre arĩ we no tũmenyerere arĩ we nĩ tondũ we nĩwe ũhoti witũ. Kĩgongona kĩa ma twĩ moko-inĩ maku, tũteithie ũtũtongorie maũndũ-inĩ mothe. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ. Na ithuĩ nĩ tũgũkwĩra nĩ matua mega na marũmu tũtuĩte ma kwaga kũinamĩrĩra ngai iria itaiguaga, ngai cia mĩhianano, ngai iria ũthũire, ngai iria itaragia, icio tũtikũinamĩrĩra. Tũgũtũra tũinamĩrĩire Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo, na gũtirĩ Ngai ũngĩtiga we. We nĩwe Jehova Jire, we nĩwe Jehova Nisi, we nĩwe Jehova Lava, we nĩwe Jehova Sidikenu, we nĩwe Jehova El Shaddai, we nĩwe Jehova Shama. Marĩtwa mothe ma kũgegania nĩ maku, na nĩ ũkenaga ũkĩmetwo Ngai wa igũrũ. We nĩwe Ngai ũrĩa twĩriragĩria, we nĩwe tũgũtũũrĩra. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai, we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nĩ ndakũnenehia mũno we mwene ũgitĩri, we mwene thayũ, we mwene ũhotani. Nĩ ndakwambararia rũcinĩ rũrũ. We ũiyũragwo nĩ tha na ũtugi igakinyĩrĩra andũ aku, tũiguĩrĩre tha na ũtugi waku ũtũkinyĩrĩre. Nĩ wega Jesu kĩgongona gĩtheru, nĩ wega Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ, we mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri, Ngai wakwa mũnene wa nene. Nĩ ndakũnenehia mũno Ngai wa igũrũ, nĩ ndagũtũgĩria mũno mũrĩithi mwega, nĩ ndakwambararia mũno we ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai, we ũratoririe gĩkuũ na kwa ngoma, we ũratoririe mĩhianano yothe. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. We ũtũrĩte ũtoranĩtie thĩ ĩno, ũgatoria ngai iria itaiguaga na ngai iria itaragia. Nĩ ndakũnenehia mũno Jesu witũ, nĩ ndakwambararia mũno mũrĩithi mwega, nĩ ndakwambararia mũno mũtheru wa theru. Rĩtwa rĩaku nĩ inene na nĩ rĩrĩ hinya. Nĩ ndagũtũgĩria mũno rũcinĩ rũrũ, ngĩgũthaitha wĩtĩkĩre gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ, ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ, ĩtĩkĩra gũtũthikagĩrĩria twakaya, twagwĩta twĩtĩkage. Nĩkĩo tũkũhoyaga, nĩ tondũ nĩ ũtũcokagĩria mahoya, na we nĩ ũtũiguaga na ũgatũthikĩrĩria. Nĩ ithuĩ andũ arĩa ũmbĩte na moko maku, nĩ ithuĩ andũ arĩa ehia marĩ mũhuro wa riũa, no nĩ tũkũĩ, nĩ tũkũmenyete, na tũgatua matua mega na marũmu ma gũkũrũmĩrĩra na kuga we nĩwe Ngai. Twĩ moko-inĩ maku rũcinĩ rũrũ, twĩ moko-inĩ maku Ngai witũ. Tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Tongoria meciria maitũ arĩ we, twamatheria na twamamũra na thakame ya Jesu Kristo. Twatheria ngoro ici citũ Jehova, nĩgetha wone ha kũhurũka. Twaciamũra na mwaki wa Roho Mũtheru. Mĩĩrĩ ĩno itũ nĩ hekarũ yaku, no ndĩkaga ũrĩa ũgũkenagia. Tũiguĩrĩre tha Mwathani, nĩgetha tũmĩthambie na tũmĩtherie na thakame yaku, ĩgacĩre na ĩkinyanĩre wega-inĩ waku. Twĩ moko-inĩ maku Ngai witũ, tũtongorie maũndũ-inĩ mothe, no tũtongorie mĩkĩre-inĩ ya maũndũ, tũtongorie njĩra-inĩ citũ ciothe, nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ Jehova, nawe ndũrĩ ũndũ ũgũtoragia kana ũndũ ũkũgĩtagĩra hinya. Twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe, tũĩ we nĩwe thayũ na nĩwe gĩkeno gitũ. Twĩiga harĩ we rũcinĩ rũrũ, tũgĩkwĩra nĩ thengiũ, tũgĩkwĩra we nĩwe Ngai witũ, tũgĩkwĩra we wĩ Ngai, we wĩ mũtheru, we nĩ ũrĩ hinya, we nĩ ũrĩ ũhoti, we nĩ ũtoranagia, we nĩ ũhonokanagia, we nĩ ũhonanagia. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩkĩo tũtikũinamĩrĩra Ngai ũngĩ, tondũ we nĩwe Ngai. Twakwambararia mũno rũcinĩ rũrũ, na twakũnenehia nĩ tondũ wa ũthingu na ũtheru waku. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũrotũũra ũgacĩrĩte na ũrotũũra ũnenehete, mũthamaki mũnene, mũthamaki wa thamaki, mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri, mũrutani wa arutani. Nĩ twakwĩnyihĩria mũno rũcinĩ rũrũ. We mũrũ wa Ngai ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai, nĩ twakũnenehia mũno Jesu witũ, nĩ twakwambararia mũno Jesu kĩgongona gĩtheru, nĩ twakwambararia mũno we Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũtarĩ guoya na we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Nĩ twakwĩnyihĩria mũno. Tweiga moko-inĩ maku, tũgĩkwĩra nĩ thengiũ maũndũ-inĩ mothe, tũgĩkwĩra we nĩwe thayũ na we nĩwe gĩkeno gitũ, we nĩwe hinya witũ, we nĩwe ũtorania witũ. Twĩ harĩ we mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri, tũgĩkwĩra nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũtũruta kũgerera roho-inĩ waku mũtheru, tũmenye maũndũ marĩa tũbatiĩ nĩ kũmenya, nĩgetha tũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Jesu kĩgongona gĩtheru, tũiguĩrĩre tha. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya tũgomanĩte rũcinĩ rũrũ kĩgongona-inĩ gĩkĩ, nĩ tondũ wa gũtwenda nĩkĩo watwarahũra, nĩ tondũ wa gũtwenda nĩkĩo watũiguĩrĩra tha, nĩ tondũ wa gũtwenda nĩkĩo wĩ hamwe na ithuĩ, nĩ tondũ wa gũtwenda nĩkĩo watũnyita guoko. Nĩkĩo watũtigithũkania na mĩtino ya barabara, nĩkĩo watũtigithũkania na ikuũ ciothe, nĩkĩo watũtigithũkania na mĩrimũ yothe, nĩkĩo watũtigithũkania na mathĩna mothe. We wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, na we wĩ Ngai hinya witũ. Twĩ harĩ we mũrĩithi mwega, twĩ harĩ we Jesũ mũrũ wa Ngai. We wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Nĩ ndakũnenehia mũno, nĩ ndagũtũgĩria mũno, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Tũrathimĩre wĩra wa moko maitũ, tũrathimĩre ũtungata ũyũ Ngai. Tweiga harĩ we, tũĩ we nĩwe Ngai witũ. Reke kanitha waku ũgĩe na hinya, reke kanitha waku wongerereke, nĩgetha tũgatũrania nawe Jesũ. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ tũkũĩ na nĩ tũkũmenyete, na tũkamenya we nĩwe Ngai witũ. Twĩ moko-inĩ maku Mwathani, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, twĩ magũrũ-inĩ maku. Tũkwĩnyihĩirie mũno na tũkwambararĩtie mũno, tũgĩkwĩra wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, wĩ mũtheru. Tweiga harĩ we tũmenyete we nĩwe ũheanaga gĩkeno, we nĩwe ũhonanagia na nĩwe ũheanaga thayũ, na we nĩwe ũtongoragia andũ arĩa wendete. Tũtongorie mahoya-inĩ ma rũcinĩ, tũtongorie mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, tũtongorie ũtungata-inĩ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũrĩa tũragũtungatĩra mahinda maya. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ, twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Yana inya ũmĩrĩrie ngoro, ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru, umbũre ũira wa Gatũrũme, ngoro ĩtegwĩtigĩra, rora muoyo waku ndũgatuĩke ta muoyo wa nyoni ĩrĩa ĩũaga, ĩgathiĩ ĩkaingĩra mũtego-inĩ, ĩgate muoyo wayo. Gera njĩra ndũkae gũtwarwo ta mũtumumu ũtarĩ na maitho, kana tarĩ gũtahwo tahĩtwo nĩ atũmwo a maeni. Ndũkanarũmĩrĩre ta ndegwa ĩrĩa ĩrũmagĩrĩra mũthĩnji, na ndĩũĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo, na rũhiũ yume muoyo. Uganama mũthenya wa ũmũthĩ, mũndũ angĩũra kana agarũrũke, ndingĩũrio thakame ya mũndũ ũcio, wĩtete na ũtũrĩka, mũthenya na ũtukũ ndinogaga, ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori, ngĩmwĩra ciugo cia kũmũguna, na ngaiyũrwo nĩ kĩeha. Niĩ ndatithia ta ndĩna guoya, ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori, ngĩmwĩra mwĩmenyagĩrĩre andũ matikanamũhenie, kĩana hinya ũmĩrĩrie ngoro, ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru, umbũre ũira wa Gatũrũme, ngoro ĩtegwĩtigĩra. Akĩmabatithia 3,000 makĩrindwo rũĩ. Nĩgũbatithio niĩ ndabatithio ndarindwo rũĩ, maĩ magĩtherera, mehia mathira, mawaganu mathira, ndatuĩka kĩũmbe kĩerũ kĩa Jehova. Jesu Kristo rĩrĩ oririo kĩũria amacokeirie oma oma ndamwĩra gũtirĩ ona ũmwe ũgatonya ũthamaki tabatithĩtio na maĩ na mwaki. Nĩgũbatithio niĩ ndabatithio ndarindwo rũĩ, maĩ magĩtherera, mehia mathira, mawaganu mathira, ndatuĩka kĩũmbe kĩerũ kĩa Jehova. Yesu akĩambata amerire ciugo ici, nĩ thĩ yothe ngũhunjĩria andũ ũhoro, merwo merire matige mawaganu na mabatithio ũtatũ-inĩ mũtheru. Nĩgũbatithio niĩ ndabatithio ndarindwo rũĩ, maĩ magĩtherera, mehia mathira, mawaganu mathira, ndatuĩka kĩũmbe kĩerũ kĩa Jehova. Nĩgũbatithio niĩ ndabatithio ndarindwo rũĩ, maĩ magĩtherera, mehia mathira, mawaganu mathira, ndatuĩka kĩũmbe kĩerũ kĩa Jehova. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ndehokerwo nĩgetha njuge Jesu nĩ mwathani rũcinĩ rũrũ. Githĩ nyoni ciokĩra itigũkĩra kũmũgoca? Githĩ kĩũmbe gĩothe kĩrĩ muoyo gĩtiagĩrĩirwo nĩ gũkĩgoca Jehova? Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Wĩ karibu sana arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya, arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa mabũrũri matiganĩte, ngamwĩra mũigue mũiganĩire ndagĩka ĩno na ithaa rĩrĩ. Rĩu gũkũ gwitũ Kenya nĩ thaa 11 na ndagĩka 25, na ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Tuesday, na Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Kwenda tũingĩre mahoya-inĩ nĩgetha twambĩrĩrie ũtungata witũ wa mahoya ma rũcinĩ. Rekei tũcokie ngatho. Twagũtĩĩa mũno na twakwĩnyihĩria we mũtheru wa Isiraeli, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, na we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, we ũthamakaga thĩ ĩno yothe na ũgathamaka matu-inĩ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe. Ririkana tũciarĩirwo mehia-inĩ nokuo tũkũrĩire, nokuo tũgimarĩire, no ngakena nĩ kũmenya twĩ wĩra wa moko maku. Ndũgũtũthinĩkania tũninwo nĩ ndaimono, nĩ tondũ wa thakame ĩrĩa ũraitire mũtharaba igũrũ, nĩ ũgũtũthambia na ũtũtherie. Ngai wakwa, mwathani wakwa, ndaria ũtugi waku igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana cia ngenge. Ndahoya ũtwarane na ithuĩ rũcinĩ rũrũ. Ndahoya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũtwĩke maũndũ ma kũgegania. Tũgĩthiĩ na mbere na mathomo maitũ, tũgĩthiĩ na mbere na mathaithana maitũ, ĩtĩkĩra gũkorwo wĩ Ngai witũ. Nĩ thengiũ Jesu kĩgongona gĩtheru, nĩ thengiũ mũthamaki wa athamaki, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai wewe Ngai mwĩoneri wĩonagĩra mwĩoeri wĩoyagĩra. asifiwe sana. Ngai we wĩ mwĩyoeri, Ngai we wĩ mwĩyoneri, na Ngai nĩwe ũkwĩyoeire, na Ngai nĩwe ũnjĩyoeire. Mwĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Na nĩ wega nĩ tondũ kiumia kĩrĩa itanaingĩra mahoya-inĩ ma rũcinĩ, no mũnyitĩrĩire mwaro ndũkae gũthũkio nĩ ndaimono, na mũtiehũkĩte mwena wa itherero kana wa rũgũrũ, no nyonaga nĩ mwakindĩria, nĩ mwagĩa na gũcokera kwega. Ngai amũrathime mũno na amwĩke wega. Mwena wa studio twĩna Milka, Milka Kariuki, na twĩna mũndũ ũgwĩtwo DJ Kevis, nĩo tũranyitanĩra nao nĩgetha tũkinyĩrie andũ aya Ngai ndũmĩrĩri njega ya Ngai. Milka Gĩtaũ nĩ arakinyĩria andũ arĩa ararĩria nao na araria nao na njĩra ya science, na Ngai amũrathime na amwĩke wega, na mwĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ. Ngai amũrathime. Nawe ũrĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũrĩa ũrĩ, Ngai akũrathime na agwĩke wega, na Ngai agũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Thayũ na ũtugi wa Ngai ũrogĩa igũrũ rĩaku, na Ngai arokinyanĩria merirĩria na mabataro ma ngoro yaku. Ngai witũ arotũhitha na atũhithe mũno, Ngai witũ arotũrũĩrĩra na atũrũĩrĩre mũno, na Ngai witũ arotwarana na ithuĩ mũthenya na ũtukũ. Mwathani arogocwo. Ngai arotwarana na ithuĩ miumagarĩre-inĩ itũ, mĩhũndũkĩre-inĩ itũ. Ngai arotwĩka maũndũ mega ma kũgegania. Wĩ harĩa ũrĩ, ũigue ũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani, na ũigue ũiganĩire nĩ tondũ wa Jesũ witũ, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũgũteithia, na Ngai nĩ egũkũhotanĩra, na Ngai nĩ egũkorwo arĩ igũrũ rĩaku maũndũ-inĩ mothe. Marima mothe marĩa menjetwo nĩ thũ, reke inoge nĩ kwenja, na cienjagwo wega harĩa ũgeraga, ndũkamake, ũgũthiĩ ũmatagararĩte kahora, ona ndũkũnotici hena marima. Ciĩhithĩte ũguo cietereire ũgwe, ũgakora nĩ umĩrire na nĩ ũkinyire kũrĩa ũgũthiaga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ũru wothe ũngĩathĩrĩrio na kũrĩ we nĩ ndaimono, Ngai arogũtigithũkania naguo, na Ngai arogũtigithũkania na ũru wothe wa Caitani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Magongona mothe marutĩtwo nĩ Caitani nĩ tondũ wa mĩtũrĩre itũ hamwe na andũ ake, Ngai arotũtigithũkania na magongona macio, na Ngai arotwĩhokera maũndũ manene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na tondũ Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩ athamakaga, ũthamaki wake rekei ũtũkinyĩrĩre. Ũtugi wa Ngai rekei ũtũkinyĩrĩre. Wega wa Ngai rekei ũtũkinyĩrĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai akũhithe mũno, na Ngai ahithe mũno nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa Ngai witũ atũhete. Rĩrĩ ti ihinda rĩa andũ kumĩria mũtwe na ũnyite wega. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũinamia mũtwe, ũgathiĩ ũkungĩte ũguo, ũgathiĩ ũkungĩte ũguo, ũgakinya kũrĩa ũrathiĩ. Rĩrĩ ti ihinda rĩa gũthiĩ wĩyambararĩtie, rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gwĩcekehia, ũgathiĩ wĩcekehetie. Bata nĩ ũmenye njĩra iria ũragera na harĩa ũragera, na Ngai nĩ egũtigĩrĩra nĩ wakinya kũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gũkinya. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩtarĩ rĩa gũthiĩ ũkĩanagĩrĩra, rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gũthiĩ ũkirĩte tu, na Ngai witũ agatwarana hamwe nawe. Bwana asifiwe sana. Mwathani arotũiguĩrĩra tha mũno, na Ngai amũrathime. Twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 19, nĩho twatigĩrĩire rĩrĩa twĩrĩgĩte o kiumia kĩrĩa kĩngĩ, tondũ kiumia kĩu gĩothe ndinaingĩra mahoya-inĩ ma rũcinĩ, na ti kũrema, ngoragwo ndĩ mũremi, nĩ ngeragia mũno gwathĩka, tondũ njathĩkaga kũringana na wĩra ũrĩa ndaheo. Bwana asifiwe sana. Kwĩ hĩndĩ ngoragwo ndĩ keheri-inĩ, ngĩthaithanĩrĩra andũ arĩa marĩ woro-inĩ, Na ngĩthaithanĩrĩra andũ arĩa marĩ aitũ, na ũgakuithio mũrigo mũritũ mũno. Rĩngĩ ona gũtikoragwo thayũ, na nĩkĩo ndĩmwĩraga tũtuĩke ciana njega cia gũkindĩria mũciĩ, tondũ ũngĩkindĩria mũciĩ kanyamũ karĩa karĩũkaga, githĩ ona Gĩkũyũ gĩtiakiugaga kaihũ gacangacangi gatigaga kwao gũgĩthĩnjwo. Wahota gũkorwo nĩ umagarire, na hĩndĩ ĩyo nĩguo ndĩrahingithia mĩanya yaku. Bwana asifiwe sana. Nĩguo ndĩrahingithia ũru wothe, nĩguo Ngai anjarahũrĩte akanjĩra rĩ ti ihinda rĩa gũthiĩ woro-inĩ, nĩ ihinda rĩa gũthiĩ thutha wa kamera, ũhoe Ngai mũno, ũthaithe Ngai mũno, tondũ Ngai nĩ aguũragia maũndũ maingĩ marĩa marĩ ho. Bwana asifiwe sana. Ta nĩ ũgatuĩria mahinda marĩa ona itegũkorwo ngĩũka woro-inĩ kana ona Reverend Rachel, na ti kũrwara, macini nĩ njega, na nĩ ũbatiĩ nĩ kwĩyũria kĩũria tondũ wĩ mũndũ mũgĩ, tondũ level ĩrĩa tũkinyĩte nĩ ya gũthikĩrĩria mũgambo wa Ngai. Ndahota kũheo riboti yaku, na ti riboti ya gũka kwanĩrĩra haha, nĩ riboti ya kwĩhitha ũthaithane. Wahota kũheo riboti ya Theophilus TV Media Limited, ti ya gũka kwanĩrĩra haha, nĩ ya kwĩhitha ũrũgame. Ona tũtirĩ twetĩkĩra gũkorwo twĩhithĩte kana twĩhithĩire wĩra ũyũ, tũtirĩ twetĩkĩra, tũkoragwo tũrĩ oni mathaa mothe. Ona rĩngĩ nĩ tũkĩraga tũka discuss kiugo kĩa Ngai, tũkaria ũhoro wa ũnene wa Ngai, tũkaria ũhoro wa ũtugi wa Ngai, na nĩ Ngai ũtũmaga ona tũingĩre mathaa maya, to ta rĩu rĩ twakoma thaa 8. Bwana asifiwe sana. No nĩ ũrerwo ũmũthĩ nĩ mũthenya wa gũthiĩ, na ti kũhoya tũkũhoyaga, nĩ kwaria kiugo kĩa Ngai na kũgeria gũtuĩria kĩrĩra harĩ Ngai nĩ tondũ wa maũndũ marĩa Ngai arĩtie. Nĩ tũkoragwo na ihinda rĩega rĩa kuga Ngai nĩ arĩtie ũndũ mũna, Ngai nĩ arĩtie ũndũ mũna, ta rora nĩguo kũhana. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ aguũrĩtie ũndũ mũna, na ũndũ ũcio ũgakorwo ũrĩ ũndũ wĩho. So ũguo tũkagĩa na ihinda rĩa gũcokera nginya na ndũmĩrĩri iria Ngai anatũhe, ti iria tũrehagĩrwo nĩ andũ, nĩ iria Ngai arĩtie ngaigua na matũ makwa, nĩ iria Reverend Rachel arĩirio nĩ Ngai akaigua na matũ make. Bwana asifiwe sana. Tondũ wĩra ũrĩa Ngai atũhete nĩ mũritũ na nĩ mũnene, na tũtingĩthikĩrĩria ndũmĩrĩri yaku no ya ũcio na ya ũcio na ya ũcio na ya ũcio na ya ũcio, nĩ ũteaga raini. Kĩgongona gĩtiakagwo na ndũmĩrĩri cia andũ, gĩakagwo na ndũmĩrĩri cia Ngai. Bwana asifiwe sana. No ti atĩ Ngai ndatũmanaga, na Ngai ndatũmaga ciana, Ngai atũmaga Roho Mũtheru. Ũguo Roho wa Ngai no oke igũrũ rĩaku, ũhũthĩrwo nĩ Ngai, na ũkinyie ndũmĩrĩri ya Ngai. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ariũ na arĩ ithe witũ, ona ti mĩnoga, ona ti mathaa, nĩ tha cia Ngai igagũkinyĩrĩra ũkerwo rĩu nĩ ihinda rĩa gũthiĩ na mbere na wĩra. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kwĩhitha, rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũinamia kamũtwe hanini, itu rĩho rĩhĩtũke. Bwana asifiwe sana. Nacio ciana ingĩkorwo nĩ ithire mbũrũrũ, akoragwo arĩ ũgwati na akoragwo arĩ mũtino mũnene. Ũguo nĩ wega gũkindĩria kiugo-inĩ kĩa Ngai, na nĩ wega gũkindĩria ũthamaki-inĩ wa Ngai, na ũthamaki ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo. Bwana asifiwe sana. Na Ngai nĩ egũtũteithia na nĩ egũtwĩka wega maũndũ-inĩ mothe. Reke ngwĩre, Caitani arehage ũndũ ũhana ma. Caitani ndarĩ hĩndĩ akahenia mũndũ wa Ngai hatarĩ kiugo kĩa Ngai. Caitani akũhenagia na kiugo kĩa Ngai. Caitani agũtegaga na kiugo kĩa Ngai. Ũguo we nĩwe wĩmenye, we nĩwe wĩtaũkwo, we nĩwe ũikare wĩiguĩte. Bwana asifiwe sana. Na rũgendo rũrĩa tũkoragwo tũnyitĩte nĩ rũgendo rũrathime mũno, nĩ rũgendo rũrathime ariũ na arĩ ithe witũ, na nĩ rwĩriragĩrio nĩ andũ aingĩ. Nĩ rwĩriragĩrio nĩ andũ a mĩthemba mĩingĩ. Andũ arĩa tũtongoragia matihana andũ a Isiraeli arĩa matongoragio nĩ Musa mahinda macio. Acio nĩ metigagĩra Ngai na makera Musa, thiĩ ũtwarĩrĩrie kũrĩ Ngai, tondũ Ngai ũyũ oiga nĩ egũka hakuhĩ na ithuĩ nĩ gũtũnina egũtũnina. Ũmũthĩ ũyũ andũ arĩa ũtongoragia makoragwo makinyire harĩ Ngai tene. Bwana asifiwe sana. Magakwĩra tarĩ owe waragĩrio, ona ithuĩ nĩ twaragĩrio. Tarĩ owe ũngĩrutana, ona ithuĩ nĩ tũrutanaga. Bwana asifiwe sana. Ũguo ũtongoragia kĩrĩndĩ kĩritũ, ũguo ũtongoragia andũ marateng'era mbere yaku, ndũtongoragia andũ me thutha waku. Thikũ ici ũtongoragia andũ me mbere yaku, we ona nĩwe wĩ thutha. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha mũno. Bwana asifiwe sana. Na mũndũ wa kũigua nĩ aiguaga, na mũndũ wa kũnyita nĩ anyitaga. Na mũrĩithi wa mbũri ndakoragwo akĩmakio nĩ mbũri iria ciĩ kiugũ, amakagio nĩ mbũri ĩrĩa ĩ nja na ĩrĩa yũrũraga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ũguo nĩ wega wĩmenye na wĩtaũkwo, na ũmenye rũgendo rũrũ ndũkũhĩngĩcwo nĩ mũndũ ũroka kuga nĩ wa devil worshipper. Ũkũhĩngĩcwo nĩ mũndũ ũrahoya akarĩra, ũkũhĩngĩcwo nĩ mũndũ ũraria kiugo kĩa Ngai ũkaigua hĩ. No nĩ ndĩronire nĩ wega kũhoera matũ maitũ, nĩgetha ũgakũũrana mũgambo wa Jesu mũrĩithi, ũgakũũrana mũgambo wa araika, ona ũgakũũranaga mũgambo wa Roho Mũtheru. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Na rĩngĩ nĩ tũrũgamaga mwanya-inĩ tũkĩregana inyuĩ. Thĩinĩ waku meciria-inĩ maku nĩ gũkaga kĩhuhũkanio, thĩinĩ wa ngoro-inĩ yaku nĩ gũkaga gĩtaranio, na thĩinĩ wa mĩkĩre-inĩ yaku ya maũndũ ũkona nĩ kũrĩ maũndũ maragũkora. Bwana asifiwe sana. Na ndũkanende kwambarario mũno, ndũkanakene rĩrĩa ũraigua rĩtwa rĩaku nĩ rĩragwetwo kuma rũcinĩ nginya hwaĩ-inĩ. Ũbatiĩ kwĩhitha mũno, ndũkanakene rĩrĩa ũraigua rĩtwa rĩaku nĩ rĩagwetwo maita merĩ matatũ mana mũthenya. Menyerera, ũbatiĩ kwĩhitha mũno. Niĩ nĩ ndirikanaga he presenter ndahũrĩire thimũ ngĩmwĩra eheria rĩtwa rĩakwa kanua-inĩ gaku. No andũ aingĩ nĩ ngumo ĩyo methaga atĩ nĩgetha maigue nĩ ũĩkaine. Ariũ na aarĩ ithe witũ, no ũritũhĩrio rũgendo nĩ mũndũ mwĩnake barabara-inĩ ĩmwe. Ngai arotũiguĩrĩra tha. Akĩnjũria nĩ wamenya gũkũgweta ũguo nĩ kuongerera mileage. Ngĩmwĩra ũguo ũranyongerera mileage noguo ũranyongerera mĩguĩ ya mbara. Ndikwenda yaku, reke Ngai agakinyanĩria arĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ihinda rĩa mũndũ kũmenya, ti ihinda rĩa kũrĩanĩra na andũ othe thani-inĩ ĩmwe. Na rũgendo rũrĩa tũnyitĩte ndakwĩra nĩ rwĩrirĩirio nĩ andũ aingĩ. Na ndũgetĩkĩre gũthũkio meciria, ndũgetĩkĩre kũhagaiga kana kwagaga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na Ngai atũrathime mũno. Bwana asifiwe sana. Rĩrĩa twĩrigĩte nĩ twathomire thĩinĩ wa Jeremia 19 na tũgĩtigĩrĩra nĩ twakinya Jeremia 9, na nĩ ngũcoka Jeremia sorry, Jeremia ithathatũ, yarĩ Jeremia ithathatũ, na nĩ tũgũcokera mũraini wa Jeremia ithathatũ, na nĩndĩretĩkia Ngai witũ nĩ egũtũteithia, na nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa Jeremia 19 verse 7. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, na atĩrĩrĩ, tondũ wa ũhoro ũcio Jehova ekuuga ũũ, atĩrĩrĩ, matukũ nĩ magoka marĩa kũndũ gũkũ gũtagacoka gwĩtwo Tofethi, ona kana gĩtuamba kĩa mũrũ wa Hinomu. Ngwĩciria nĩ waririkana tũgĩthoma ũndũ ũcio. No gwĩtagwo ũũ, gĩtuamba kĩa rĩũraganĩro. Gwĩtwo gĩtuamba kĩa rĩũraganĩro nĩkĩ? Gwĩtwo gĩtuamba kĩa rĩũraganĩro nĩkĩ? Bwana asifiwe sana. Gwĩtwo gĩtuamba kĩa rĩũraganĩro tondũ wa maruo marĩa marĩ kuo, tondũ wa mawĩhia marĩa marĩ kuo, mawaganu marĩa marĩ kuo. Hĩndĩ ĩno andũ maretha ngumo mĩena-inĩ ya online, hĩndĩ ĩno andũ maretha igweta, we mathia kiugo kĩa Ngai, we wĩhithe. Hĩndĩ ĩno andũ marenda gũtĩo, we tiga ngumo ciothe na gĩtĩo ũthamaki-inĩ wa nduma. Tondũ ngumo na gĩtĩo itigagwo rĩrĩa mũndũ abatithio ũbatithio wa Roho Mũtheru. Bwana asifiwe sana. Tondũ ihinda rĩa kũnũhwo gwa thĩ na ihinda rĩa Ngai kwĩyonania, ndũgakorwo wĩ gĩkabũ-inĩ kĩa andũ arĩa mendaga kwĩyumĩria raini mbere. Ndũgakorwo wĩ gĩkabũ-inĩ kĩa andũ arĩa mendaga kwaria mũno. Ndũgakorwo wĩ gĩkabũ-inĩ kĩa andũ arĩa mendaga kũmenyeka. Korwo wĩ gĩkabũ-inĩ kana wĩ gatarũ-inĩ ka andũ arĩa mamathagia Ngai. Tondũ kũmathia Ngai nĩ kwega. Maandĩko moigaga mathiai Jehova hĩndĩ ĩrĩa arĩ hakuhĩ, ona hĩndĩ ĩrĩa angĩonekana. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ta reke tũingĩre thĩinĩ wa kamũraini ka mũgwanja. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Jeremia 19, na ndinona ta twandĩkĩrwo verse ĩyo nĩ DJ, nĩ ũkũmĩandĩka, nĩ ũkũgeria ũmĩandĩkĩre andũ. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Jeremia 19 mũgwanja, gũkũ nĩkuo ngathatĩria matanya ma andũ. Gũkũ nĩkuo ngathatĩria matanya ma andũ a Juda na Jerusalemu, na nĩngatũma magwe moragĩtwo na hiũ cia njora cia thũ ciao, na moragwo na guoko kwa andũ arĩa macaragia kũmaruta muoyo. Nacio ciimba ciao ndĩcineane harĩ nyamũ cia rĩera-inĩ ituĩke nyama ciacio, ona ndĩcineane harĩ nyamũ cia gĩthaka cia gũkũ thĩ. Ngwĩciria nĩ weiguĩra mũgambo ũcio, na nĩkĩo ndakwĩra ũhoro wa rũgendo rũrĩa tũnyitĩte. Nĩ rũgendo rwĩna thũ nyingĩ mũno, igũrũ mũno. Ndũgũtegwo na kĩndũ kĩrĩa ũtarĩaga, nĩ ũkinyĩte rebo-inĩ ĩyo. Na nĩho hakinyire Danieli akĩrwo ũyũ no tũmũtegire na ngai icio ciake, no tũmũnyitũkĩirie ngai-inĩ icio ciake. Mwathani arogocwo. Onawe nĩ ũkinyĩte rebo-inĩ ya kũbangĩrwo ũguo, na arĩa megũkũbangaga nĩgetha makũgũithie rũgendo-inĩ rũrũ nĩ andũ arĩa megũka na kiugo kĩega, nĩ andũ arĩa megũka na mĩgambo mĩega, no nawe Ngai nĩ egũkorwo akũrĩte matũ maku nĩ wa mĩtego na mĩtano mĩingĩ, tondũ nĩ kũrĩ na mĩtano mĩingĩ. Ya andũ na ya Caitani, no ndũkũhĩtia mũgambo wa Jesu witũ, ndũkũhĩtia mũgambo wa Ngai witũ, ndũkũhĩtia mũgambo wa kiugo kĩa Ngai. Mwathani arogocwo atĩ a Juda na Jerusalemu Ngai witũ aroiga nĩ agatũma magwe moragĩtwo. Na kamũraini tũkĩambĩrĩria ka mũgwanja gatwĩra gũkũ nĩkuo ngathatĩria matanya ma andũ. Bwana asifiwe sana. Gũkũ nĩkuo ngathatĩria matanya ma andũ. Matanya ma andũ aya nĩ marĩkũ? No ngorwo na matanya matarĩ mega igũrũ rĩaku, no ngorwo na matanya matarĩ magĩrĩru na matarĩ makinyanĩru igũrũ rĩaku. Bwana asifiwe sana. Na nĩkĩo kiugo kĩa Ngai kĩroiga Ngai nĩ agatũma mathata ma andũ. Bwana asifiwe sana. Mathate na nĩ ũgwati ũgĩciria njĩra ĩrĩa ũgerete nĩ njĩra njega, no Ngai agakorwo nĩ athatĩtie njĩra ĩyo. Ngai agakorwo njĩra ĩyo ĩkwerekeirie ruo-inĩ. Ngai agatũma ũreke njĩra ĩyo ĩkwerekeirie ruo-inĩ. Ngai agatũma ũreke ũmenye njĩra ĩyo ndĩgũkumĩrĩria wega-inĩ mũingĩ. Itanya rĩa kĩrĩa umĩte thutha rĩgĩthata, onawe nĩ ũgũthatĩra ho. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ egũtua gũthatia ũndũ nginya ciana iria ciĩrĩo na itirĩ ũndũ ciũĩ nĩ ithatagio. Ngai witũ eciria kũnina Sodom na Gomora ti kuga gũtiarĩ ciana cia mĩeri ĩrĩ, ti kuga gũtiarĩ ciana cia thikũ ĩmwe, ti kuga gũtiarĩ ciana cia mĩaka ĩtatũ, no tondũ ihinda rĩa gũthatia nĩ rĩakinya, kĩrĩa gĩothe kĩrĩ ho nĩ gũthengio gĩthengagio. Hĩndĩ ya Nuhu kahoma gatirĩ karangira karathira biũ. Hĩndĩ ya Nuhu Ngai eciria gũthatia thĩ nĩ tondũ wa ũrĩa nĩ tondũ wa ũrĩa yathahirio nĩ aria Ngai arĩa moimire igũrũ magĩũka kwĩyoera airĩtu arĩa athaka. Thĩ ĩgĩthaha. Bwana asifiwe sana. Ngai akĩrakara. Tiarĩ twana twaciarwo ona tũngĩ tũraciarĩtwo ira na mũthenya nĩ ũmũthĩ. Ngai witũ atua gũthatia matanya ma andũ, ũkuithagia